Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast guys. Icera rĩa Rigathĩ wa Gachagua Murang'a County hĩngwa egũthiĩte kũhingũra wabici cia DCP. I'm sure Ndindi Nyoro ũmũthĩ atinda akĩrũmĩra Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ atĩa gwathiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ? Hihi Ndindi Nyoro na kĩama gĩkĩ gĩake nĩ mekũhotana na kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa DCP? Nĩ maũndũ marĩkũ mathiĩ na mbere? Rigathĩ wa Gachagua nĩ agweta kĩama kĩa Ndindi Nyoro kana magweta Ndindi Nyoro handũ thĩinĩ wa mũsafara ũcio wa Murang'a? Now guys, Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩ kũrĩa Murang'a na mahingũra ofici cia DCP. Thabarĩ ĩno yothe ya Rigathĩ wa Gachagua ndanagweta, ndinaigua akĩgweta Ndindi Nyoro na ndinaigua akĩgweta kĩama kĩa Ndindi Nyoro. Ni avoid mũno. Na nĩkĩ ma avoid maũndũ maya mothe? Because the moment you mention that party, na bemwe angĩronania nĩ aigua guoya tondũ kwĩna kĩama gĩũkĩte kũrĩa na Ndindi Nyoro na gĩkwambĩkwa attract attention ya andũ, ona kũgweta ũru wa kĩama kĩrĩa nĩ kwendia kĩama kĩrĩa. So they had to avoid by all means kũgweta ũhoro wa kĩama kĩu kĩa Ndindi Nyoro. Ũngĩrora thĩinĩ wa mĩcemanio ya Rigathĩ wa Gachagua, mĩcemanio ĩno nĩ yuma na andũ aingĩ mũno. Ndindi Nyoro no nginya agitense na njĩra nene mũno. Nĩkĩ ndauga Ndindi Nyoro no nginya agitense na njĩra nene mũno? Ha igũrũ nĩ mũkuona mĩcemanio ĩno nĩ yuma na andũ aingĩ mũno, arũmĩrĩri a DCP. Ndindi Nyoro nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtense na njĩra nene mũno. Remember, Rigathĩ wa Gachagua ũngĩrora thĩinĩ wa Murang'a ena heavyweights, mwena wake wĩna heavyweights. Heavyweight ni yao mũndũ ta governor wa Murang'a Irungu Kang'ata. Having Irungu Kang'ata thĩinĩ wa DCP kuma Murang'a nĩkĩrĩa it's a big win for Rigiji. In fact, nĩ tuona ũmũthĩ Irungu Kang'ata nĩ gũtwarĩte Rigiji thĩinĩ wa ofici ciake kũrĩa Murang'a, na toro ũguo tu nĩ tuona akĩmũhe kahũa karĩa mara process kũrĩa Murang'a, macani na mwekeo kĩngĩ amwe iheo ithatũ. Remember, Irungu Kang'ata kũrĩa Murang'a nĩ gwĩkanaga na njĩra nene mũno. Tũtingĩothi Irungu Kang'ata because he's among the best governors, and when the best governor aragia mwena wa DCP, it's a big win for Rigiji. Na still Irungu Kang'ata ena influence. Na thĩinĩ wa mũsafara wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ twaigua akĩera andũ akũrĩa Murang'a matikanariganĩrwo no nĩ Irungu Kang'ata, na nĩ ahũrĩra Irungu Kang'ata irebe na njĩra nene mũno. So eko hena mũndũ ũngĩ wĩ hau nĩ weciria ũkanarũgama governor kũrĩa Murang'a, mũndũ ta Alice Wahome, tondũ ndaigua akiuga nenda kũrũgama governor kũrĩa Murang'a. Nĩ wega kĩndũ ũngĩ na mbeca icio no aciria madathi kana atia arĩa mbeca icio madathi kana cinyue thubu, tondũ Irungu Kang'ata kũrĩa Murang'a akahotana na landslide. Mũndũ wothe ũreciria kana uga magavana kũrĩa Murang'a nĩ atigane naguo till 2032. Irungu Kang'ata akahotana na landslide tondũ ũndũ wa mbere nĩ arutĩte wĩra, ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa DCP. Namba 3, mũndũ gwĩtwo Rigiji ena mũndũ ũngĩ heavyweight kuma kũrĩa Murang'a. Senator wa Murang'a Joe Nyoto is a heavyweight. Na kĩama gĩkĩ kĩa Ndindi Nyoro ona gũsucceed kũrĩa Murang'a nĩ gĩkona ũritũ mũnene mũno, nĩ gĩkona kahinda karitũ mũno. Kuona itĩ kũrĩa Murang'a itakuwa ngumu. Aikora ciragia ũhoro wa Murang'a nĩ haritũ because already Murang'a is kana Murang'a wĩ mwena wa DCP. Mwena wa DCP, mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. So Ndindi Nyoro ona kwendi kĩama gĩkĩ gĩake Murang'a itakuwa mlima. And that's why I've been telling you, timing ya Ndindi Nyoro was so wrong. Kwena ndo ara receive kũrĩa no andũ acio ara receive. I tell you the truth, majority arĩa maraingĩra kũrĩa they'll be swift kana nĩ makahatwo nĩ kĩrĩa nĩ influence ya kĩama kĩa DCP na njĩra nene mũno. Timing ya Ndindi Nyoro, it was so wrong, it was so bad.
abia kwendia kirima na gia ya iguru muno, ona beti oguo itakuwa noma, ni ngumu, ni ekonogana ihenya muno nyudwa wave ya DCP. Nekero akiwa ndangihura DCP na Rigathi wa Gachagua akinya kuria ndangigweta Ndindi Nyoro, ndangigweta kiama kia Ndindi Nyoro, ndakamwendia ina na njira ingi. No matirenda kumwendia tondu mambie kuhura kiama kiria ni gukiendia, so they avoided it. They avoided it at all cost. Kugweta Ndindi Nyoro na kugweta kiama kiria ningi rigijinde konekanete riri taraigua guoya ati kwina kiama kingi. Kiama kiu kia Ndindi Nyoro kuma Murang'a ningi guthie maeneo make itakuwa ngumu sana. So Ndindi Nyoro abiri kiama giki riri kaida koru. Kiama giki kuma ningi Murang'a kina orito tondu riri Murang'a is taken over ni DCP. Kuma Murang'a ningi guthie kwendia kundu kungi itakuwa ngumu sana, na gukwahe aritu muno. Ndindi Nyoro miscalculated. Okay, for him maybe his calculation anazi kosawa, but from tukira na perspective wegi Ndindi Nyoro miscalculated. Iconic ya magio ketana kiotena muno. Ni uko na kaida karito muno because already DCP has taken over, Reggie has taken over. Influence ya Reggie ina urito munene muno. Reggie na heavyweight Murang'a yothe. So Ndindi Nyoro kiama kiu giake giko na urito munene muno. In fact ona thirikari no yoka ya fomu, thirikari no agagwa mafomu thirikari kiama kia bado kia Ndindi Nyoro giko na urito ningi munene muno kwabatira. Remember Reggie influence yake is a mobilizer, ena influence nene muno na ena urito munene muno thini wa national politics. Rigathi wa Gachagua ena urito munene muno. Remember mundu wetwa Ndindi Nyoro, he has been a fence sitter, so andu matiramu trust, andu matiramu etikia unless andu mamuhe time. Igetha riri andu mone riri uria areciria uria guthi na mbere ni awekore thini wa kiama giki unless is being given time. Igetha andu mamenya atiriri Ndindi Nyoro enako na ni kanyoni mutheba u wone goikarite wone gokuma kuria Murang'a maundu me goikarite oguo ntwana Reggie na atongoria angi aigi. Sure Ndindi Nyoro ni a feel orito. Ndindi Nyoro thaici ni a feel gokoi ni kurito, andu ni mamwite Murang'a. Ndindi Nyoro ni a feel handu hati hauthu hena orito munene muno. But anyway, Excellency, only time will tell. Kuni Wai Podcast. Mwoni manyu mariko ugenda kora tia Ndindi Nyoro urona atia. Thank you, God bless you guys. It is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you.